2, 3. Oi mwega muthikiriria, karibu thiini wa gitabarira muthenya wa umuthi ya wimenye. Turakunyita ugeni tondu tutari nawe tutingithie haraihu tondu ukoragwo wi miritu ya kipindi giki kia muthenya uyu wa umuthi. Umuthi twina kipindi mwaki kiria kumenya ati nawe ni ugukena kana nani ni ngukena tondu turoka guthomithania o mundu na uri ungi. Koguo muthikiriria mwega, karibu sana na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wanjikũ, karibu geithie muthikiriria. We mwega muthikiriria witu wa kibindi gitu kia wimenya muthenya wa umuthi. Ngai wa mu akurathime ni tondu wa gutuhe maitho na gututegera matu maku. Jehova Ngai wa mu akurathime. Thank you muthikiriria mwega, na itathiĩte na mbere reke njuge nĩngũtũmĩtwo ngeithi. Wanjikũ ndoiga mũthĩ nyanjĩra ngeithi tondu hena mũthuri etagwo Juma akoragwo aikaraga haho arutaga wĩra haho Maria o hau Maria stage ũikũrũkĩte hanini o hau arutaga wĩra wa ndiwea. Mũthuri ũcio nĩ arutaga wĩra mwega, wathiĩ hau nĩ anyitaga customer na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ũgathiĩ hau ũkaigua ũkenete. Ũcio ũngĩ muthikiriria mwega ingĩenda kũgeithia nĩ mũtumia wĩtagwo Wapati wa Mũroki ũikaraga Ting'ang'a Kiambu. Nĩ tũrathikĩrĩria kũnene Ting'ang'a Kiambu, tona ndĩmũgeithie onake harĩa arĩ. Wapati mũrata mwega gĩtegeithĩka na waiguanĩrĩire. Wa mũico ngiuga nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩngũgeithia ciana ciakwa, family yakwa ĩyo thĩinĩ general nĩngũmageithia maigua maiganĩire. Ciana ciakwa i thukuru, mami mũciĩ na mũtumia wĩra-inĩ, mũrogeithĩka inyuothe mwĩ harĩa mũrĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩkega wa Wanjikũ. Geithia waku we kana rĩ tũthiĩ na mbere. Ona no nyende kugeithania muthikiriria wakwa, nyambĩrĩre nawe we muthikiriria we nyendete. Ona nĩ ndakugeithia wamũkĩre ngeithi ciakwa ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nĩngwenda kugeithia mũtumia mũrata etagwo wa Mũrini. Endagia iratũ na arĩ na saruni. Ona wa Mũrini ũrĩ harĩa arĩ nĩ ndakugeithia mũno. Athikĩrĩria anao agũri akwa arĩa mangũragĩra harĩa ndutagĩra wĩra, ona inyuĩ ndamũgeithia mũno customer ciakwa mũrĩ o harĩa mũrĩ na mũigue mũiganĩire na mwendwo nĩ Ngai. Thank you Wanjikũ. Reke njuge ũmũthĩ tabarĩra wa mũthenya ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wa mahũa. Muthikiriria mwega, ndĩmwĩre ũmũthĩ twĩna tabarĩra mwaki. Ndiũ kana naigua mũndũ ũrehete tabarĩra ya mahũa. Na mahũa nĩkĩ? Tondu Wanjikũ ũngĩrora mahũa mahũthĩkaga na njĩra nyingĩ mũno. Nĩ mahũthĩkagĩra na mwena-inĩ wa kĩeha. Mũndũ we mũrwaru nĩ atwaragĩrwo mahũa na wamũtwarĩra mahũa akaigua akenete. Nĩ mahũthĩkaga thĩinĩ wa mathiko, tũkĩthiĩ kũhurũkia andũ arĩa twendete tondũ tũmendete nĩ tũhũthagĩra mahũa. Muthikiriria mwega, onawe rĩrĩa wagũra nyũmba kana rĩrĩa waka mũciĩ waku rĩ, nĩ nyonaga mũkĩhanda mahũa. Ona ũhiki-inĩ nĩ kũhũthĩkaga mahũa. Koguo mahũa kĩhũthĩkaga gĩ kĩheo kĩa ngoro, nĩguo kana kĩa mũndũ wendete kana gĩa gũthakaria mũciĩ waku. Muthikiriria mwega, nĩrenda tũgĩtwarĩrĩria ũhoro wa mahũa na nĩgetha tũmenye kwĩna mahũa mangĩ special marĩa twendaga mũno tũingĩra thĩinĩ wa mũciĩ rĩ tũgĩe namo, marĩa matũrigicagĩrĩria o hĩndĩ ciothe. Muthikiriria mwega, reke tũigue kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa gĩgũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya wĩmenya. Tũthomere hau ũguo nĩ nyamũ nĩ digital. Nakĩo kiugo gitũ gĩkuma ibuku-inĩ rĩa Job, nĩyo Ayubu o hau 5 kwambĩrĩrio hau 1. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa, kwani Ayubu alisema, yuamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Muthikiriria kiugo kiratwĩra atĩ kana kiugo kiratũruta atĩ Ayubu nĩ arutaga sadaka o mweri nĩ arutaga sadaka igũrũ rĩgiĩ ciana ciake, na sadaka ĩno yarĩ ya gũteketeza na nĩ atwaragĩra Ngai
agathi guthaithanirira ciana ciake mbere ya Ngai ni undu wa mawihia maria magikorwo makoretwo mahitiirie Ngai. Ciana ici cia Ayubu ungithoma hau mbere au kiandanda ni tuonaga ati o matiamenyaga nĩ thĩni arutaga sadaka magongona no ithe nĩ athiaga kũmathaithanĩrĩra mbere ya Ngai akamarutĩra magongona ma njino nĩgetha athiĩ amathaithanĩrĩre mbere ya Ngai nĩguo nĩ tondũ rĩngĩ wa mawĩhia marĩa mekaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga gwĩka patĩ nĩ kũrĩ ona mawĩhia marĩa mekaga na mawĩhia marĩa mekaga rĩngĩ matiakenagia Ngai no nake ithe arĩ na kĩo mũno gĩa kũmarutĩra magongona rĩu nĩ ihũa Ayubu atwaraga mbere ya Ngai nĩgetha athiĩ athaithanĩrĩre ciana ciake. Mũthikĩrĩria we nĩkĩ ũthaithanagĩra nĩ ũthaithanagĩra ciana ciaku mbere ya Ngai nĩ ũrutagĩra ciana ciaku magongona mawĩra maku rĩ maũndũ mothe nĩ wagĩrĩire kũrutĩra Ngai magongona hĩndĩ ciothe ũgĩka ũndũ nĩ wagĩrĩire gwĩthaithanĩra na mbere ya Ngai na igongona ũgathiĩ mbere ya Ngai ũgaithaithanĩra na igongona. Ciana ciaku ũngĩenda gũcihitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩ ũthiaga ũgacithaithanĩra na igongona ũgaciruta igongona nyaga. Ndaigua ũkĩgeithia ciana ciaku haha nĩ ũcirutagĩra magongona mbere ya Ngai nĩ ũcithaithanagĩrĩra nĩ ũthaithanagĩra mũciĩ waku. Tarekei athikĩrĩria twĩrute gũthaithanagĩra ciana citũ gũthaithanagĩra maũndũ maku mothe ũgathiĩ mbere ya Ngai ũkaruta igongona mbere ya Ngai nĩgetha maũndũ mothe makorwo wajikũngũtinĩra mĩario hanini. Mũthikĩrĩria mwega tarora nĩ Ayubu arutaga magongona ma ciana ciake. Thikũ ici ti Ayubu ũraruta magongona nĩ mũtumia wa Ayubu. Ciana ciatuĩkire nĩ cia manyina. Ciana ciatuĩkire cia manyina wa Njiku. Mũtumia nĩ ũrũgamaga ithenya-inĩ rĩu nĩguo ati akahoera ciana ciake ithio wega. Athuri nĩ twariganĩirwo nĩ harĩa twagĩrĩirwo kũrũgama ithenya-inĩ ritũ nĩ tũremetwo nĩ kũrũgama wa Njiku. Nĩ mahaunya nĩguo tũrĩ ndĩ mũthuri rekei ndĩmwĩre mũthuri rĩrĩa wokĩra na warũgamia mũciĩ waku kana wahoera famĩlĩ yaku rĩ Ngai nĩ aikũrũkagia kĩrathimo kĩa mwanya na nĩkĩo ũrona Ayubu nĩ athiaga o mũthenya. Mũthikĩrĩrie mwega tusikae tude tutolee watoto wetu sadaka ili Mungu akaweze kuwabariki na njia ingine ya kipekee. Wazee tumesahau sana kusimama katika pengo letu. Na sijui we mzee umesimama aje ama wewe njia yako tu ni kulaani watoto. Wajiko nikwenda koina kafungo kani. Mũthikĩrĩria mwega ani ga Gĩkũyũ ati kaina atĩrĩrĩ nake mwana ũrĩa mũgĩ atũragithia kenete ũrĩa mũgĩ gwatũragia na nyina na kĩeha karega nyina keriro gatihonaga. Wanjiko rwĩmbo rũrũ rwaiga atĩrĩrĩ ati thikũ ici mũthuri ti ũrĩa Ayubu athiaga kũrũgama ati kũrutĩra ciana sadaka. Mũthuri akenagio no kana karĩa gatuĩka nĩ gatuĩka kana karĩa nĩ getwo rũraya no karĩa gaikara magũrũ-inĩ ma nyina rĩ ti gake. Kau nĩ ka nyina. Ũnjĩre atĩrĩrĩ ciana ici ciothe nĩ ciao. Ayubu ndathutũkanagia kana gaka nĩ gakĩgu kana gaka nĩ kogĩ. Onaga othe nĩ ciana ciake na nĩkĩo athiaga kũmarutĩra magongona na nĩkĩo ngwĩrire mũthenya ũmũthĩ twĩna maũa special. Maũa maya nĩ ciana. Mũthikĩrĩrie mwega ũngĩrora tabarĩra ya last time rĩ twarĩ na yo ana atũraga arĩrĩte nĩgetha aheo kĩheo kĩa mwanya kĩa mwana. We ũhanda ũkagoka iga twega harĩa ũguo kabati-inĩ ũkahanda maũa mega harĩa nja nĩgetha atĩ mũgeni aingĩra akona gwaku nĩ gũthaka rĩ no ndũkenaga rĩrĩa warathimwo na kĩrathimo gĩa ciana. No rathimagwo rĩrĩa wona wĩna kana karagwĩta mami ũkarathimwo ũkakena rĩrĩa kwĩna kana karagwĩta guka. Koguo Wanjikũ ndĩroigĩte thabarĩ no mũthĩ tũmenye twĩna kĩheo tũheagwo kĩa mwanya. Na nĩkĩo ũrona Ayubu nũndũ nĩ akenaga nũndũ wa kũheo maũa ma mwanya nĩ Ngai ma ciana marutagĩra magongona. Mũthikĩrĩrie mwega ũngĩhanda ihũa rĩ gwaku mũciĩ no ũrega gũitĩrĩria maĩ rĩ no rĩkũre
yao hanalio manyaga niliahoara rioma na nikio Ayubu athiaga na mbere o muthenya kuthi kurutira ciana ciake magongona gucitiriria mai nigetha ituike cia kurathimo ni mani Wanjiku witu no nginya tutuike akumenya atiriri twimenye na tumenye atiriri ni turugama ithenya-ini ririko wi mutumia ri no nginya umenye urarugama ithenya-ini ririko niguo muthikiririe mwega ni tutige guikara tu ati tuheko turatu tindika na ati tunasukuma tu maisha vibaya sana tusikae tu ni tunasukuma tu maisha tukae kama tumejipanga kisawasawa Wanjiku. Tusikae tu ni kama tu maisha tu tusukume. Unajua ukisukumwa na maisha usikubali kusukume hata wewe igeuke tu kwa sasa ni mimi. Uliambia sasa ni mimi na ni mimi na wewe. Tuwezi kukaa na ile njia inastahili. Ayubu isipokuwa ni vile alikuwa anakaa chini. Unajua mzee, ukiwa mzee unafaa kukaa chini na kuangalia mboma yako na njia nyingine, si ile tu ya kuamka asubuhi na kwenda kazi na kurudi na kukuja na kulala. Unafaa hata wakati unarudi nyumbani utenge siku moja ile ya kukaa chini na familia yako ili uweze kujua ni nini kinaendelea pale mbele. Uweze kujua hii mboma yangu inapomokea wapi. Sababu mboma nyingi zinapomoka sababu sisi wazee hatutaki kusimama katika pengo letu. Wanjiku, Ayubu alikuwa anakaa chini anaangalia hawa watoto wangu. Inaweza kuwa Mungu yani watoto hao wangu wamekufuru Mungu. Wamekuja wameenda kando na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wanjiku, na ndio sababu unaona Ayubu alikuwa anasimama anakaa anatolea sadaka kila mwezi, sababu kila mwaka mimi katika hiyo hali Mungu atakuja aona huyu ni kama ameachilia familia yake. Sababu wazee wengi tunaachilia familia zetu, tunapata tu sisi tunakaa tu. Hata ukunjuangi mtoto wangu wa kwanza anaitangwa nani ama mwisho anaitwa nani, sababu kila siku nakujanga nikiwa hapa. Wanjiku, siku hizi tumeolewa, watu wazee wengi tumeolewa na pombe. Hata tukifika nyumbani hatujui tunalala. Waacha hivyo, wazee wengi tunalala kwa kiti. Watoto wanalala kwa hii kitanda anapodeka. Mzee anakuja sababu yeye ni mlevi na wewe si bebeka, wewe si mtoto, unalala pale kwa kiti, wewe unakaa chini na unalala pale. Tunaelekea wapi? Wewe mzee unaelekea wapi? Badala usimame katika pengo lako ili uweze kusimamisha familia yako, ili uweze kushikilia bibi yako akae kwa ile njia at least asikia kuna mtu amemshikilia. Watu wasikilizangi wanaume, usikae tu kama unakuja tu kukaa. Nareke ngwire nyaga nikioro na mici mingi onetari na ni tondu mutimio ringi ni acuthagiriria kona atiriri muthuri uno kunywa ni madikire na ciana na niwe mutimia ni aritha na mwana muno. True, very true. Etha muno na mwana tutareke ngwiruga no ngwire nyaga umuthi uyu mutimia agikua, umuthi uyu mutimia agikua muthuri ndangiaga kuhikania no akuhikanio na kwina ciana muciucio no muthuri agikua mutimia ni ayumagia na ciana ciake akakiuria riu ngiri nguthie kuna ciana ici ndureke ndiyumie akarugama ithenya-ini riu akarugama na ciana icio na reke ngwiruga no ngwire muthuri uyu gwitwa Ayubu ni endete Ngai muno mahinda macio na Ayubu ni agereire maundu maingi muno. Umuthi uyu no kuoneke Ayubu, muthenya wa umuthi no kuoneke Ayubu na nikioro na atiriri no Ayubu emwe ithathatu hau ihori ana saitani ri aceraga ni oriri atiriri ni Ngai ugicera ri no acemania na yani na murata wakwa Ngai ri no Ngai Wanjiku Ngai no akurutira uira uga we murata wake na nigetha Ngai akinya wakuga no acemania na murata wakwa ri Ayubu kayari mithiire ri kwathiaga nayo ni njoi anyuaga. Ayubu ndiana njira iria ciakenagia Ngai, athiaga na njira iria ciakenagia Ngai. Kugu muthikiririe mwega, tathi na njira yagiriire wewe Wanjiku njira ira gocithia Ngai na Ngai akurutagire uira ari hali gitini agikia unene at least ati Mungu akikuona tu kitembea, yani hata kama umechibuliwa mashimo ya ile ya mwovu shetani anakuja anafunika wewe, ukikanyanga hapa hata uioni, lakini ilikuwa
ati no thutha wa Ayubu guteceka kuria atecekire ndakanire Ngai ni tondu ni ehokete Ngai na nio yatiriri we na Ngai me kindu kimu omothe uteceka one amatengerire nginya kwa ngoma kugirwo tonga wore amatengerire kwago kugirwo tonga unajua Wanjiku mundu agiteceka ugu hanini athire kwago Wanjiku utihoke Ngai ule watuki monera Ngai akumukira Wanjiku umesema mwanamke anasimama sana hata akifiwa na mumewe yeye anasimama na watoto wake, anasimama hivi na watoto wake. Na ndio sababu unasikia nikisema yule mtoto ambaye mama anachukuanga watoto wote ni wake, ni kweli, lakini mzee anachukuanga yule anamletea pesa. Musa anakuja anachukua yule anaona ako na mali. Sijui wazee siku hizi tunaangalia nini? Wewe huwezi simama kama Ayubu jameni. Simama ujue kaka kakiwa akadontikia ni kako. Kama kanakuja kama sokota nywele. Unajua siku hizi wanasokota nywele inasimama hivi. Wewe huyu mwingine anakuja hivi kama anakuuliza mzee, unajua mimi ni sitaki. Wacha huyo bado ni wako. Msisimama katika, labda ni wewe unjasimama katika njia ile inastahili. Ili wewe unajua hawa watoto usipomwagilia maji Wanjiku, usipomwagilia maji lazima wataenda na njia ile haistahili. Kwani mumea kukosa kukaenda na njia ile inastahili ni nini kimekosa? Si ni maji? Ni maji. Na kupalilia. Kwa hivyo ukiwa mzee kama upalilie watoto wako, upalilie maua yako, unastahili itastamiliwa na nini? Haiwezi. Itakuja tu na iuke na ukauke. Siku hiyo ingine upata bibi amechukua ile maua ameweka kwa nini, kwa moto. Alama kwa moto iwake. Ama kwa dustbin nitupwe kwa shamba. Kwa hivyo wazee wenzangu, kama mimi mzee, ni tusimame katika pengo hile inastahili. Yenyewe nyaka. Lazima tukuje tunyunyisie hawa watoto wetu maji ili asili akikua. Ndio nilikuwa nasema mimi haka katoto kanakuja kama kamekunywa pombe ama kamekuja kama kamegonga kama sababu kalikuwa kamwizi. Ni sisi wazee atusimami katika pengo, atuombei watoto. Wazee nimewaambia sababu ni wao walikuwa wa kwanza kuumbwa na Mungu, kwa hivyo wao ni kama Mungu. Kwa hivyo Mungu, wakati mzee umekuja umesimama katika lile pengo, ukienda kuinama hivi kuombea familia yako, Mungu anamimina baraka za kipekee. Na unapata kama mtoto familia yako ilikuwa inajiyumba inakuja inasimama. Na inanjia kwa njia ile laini. Kwa hivyo wewe ukiwa mzee, wewe ukiwa mama, simama katika pengo langu, jijue. Hivi menye jijue umenye kulabere Kenya. Jijue mzee mwerekeri witu nawe wimenye we mwerekeri witu angikorwo ndukwimenya ri tabaka family yaku no ikugwa niguo Wanjiku ningiraga kwimenya ri family yakwa no ikugwa koguo ni twimenye iya thikiriria enda ni twimenye iya eroreri haitu na tigai kuga tiriri no wimenye tukite nigetha tuhote kurunga society itu ndima manya tukite nigetha tuhote kurunga society itu no ti guikara tu just ati guikara thi na gutukuma maisha ndima koguo ni dina maundu maingi ni kuga tiriri ndiroiga tiriri ni tumenyerere maua maya tuhetwo ni Ngai niguo na nikiheo maciana kiheo tari ararira utuko na muthenya anda kayaragio ni ndu na yoragia tiriri na rikorwo Ngai waheka mwana koji anale last time ri twaiguire aragio ni ndu ni kana iwa riri rimwe ewe tondu no hetwo ri waheo iwa ri urimenyagirira ate muthikiririe mwega uririmagira atia kwa hivyo Wanjiku mimi ningeomba tafadhali tutunze hii maua usipotunza kusema ukweli itayayuka na itakauka msikilizaji. Usipomwagilia maji, usipolimia, utapata imekuja kuna mimea ingine magugu itamea huko kwa hiyo maua yako, na utapata itanawiri kulingana vile inastahili. Na hata kama itamea ikiwa
Si ndio hiyo? Ndio sababu unapata watoto wameingilia mambo ya pombe, unapata mtoto anaingilia mambo ya bangi, utapata tabu. Wewe uachilia tu mtoto aende. Kwa hiyo magugu itakuja itamzingira, itamwonyesha wewe tukae na wewe, lakini hiyo magugu unajua, hiyo inajuanga hiyo. Unajua kwa shamba unapanda mboga lakini unapata kuna magugu ingine imeingilia. Sorry. Kuna mambo ingine msikilizaji usijali, ni mambo ya digital. Watu hawajuangi tuko hapa. Unajua watu relax kidogo, tuende kumaliza hii story. Majiko tuweze kusimama na ile njia inastahili, ili watoto wetu waweze kunawiri kwa ile njia inastahili, si kukaa tu ati watoto wazee tumezaa watoto wajisukume. Tunafaa kusimama ile njia inastahili. Tuwaombee Mwenyezi Mungu waweze kuwa na ile njia inastahili, ili tuweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu aweze kutupea neema na hekima yake, ili tuweze kulea watoto wetu na njia ile inastahili. Kwa hivyo wewe ndugu msikilizaji, wewe unaendelea kukua pamoja nasi, ningekuombea Mwenyezi Mungu aweze kukupea hiyo hekima kama ya Ayubu, ili uweze kusimama na hii katika pengo lako ya kuombea watoto wetu. Kweli. Ili uweze kusimama katika pengo, uombee bibi, si watoto tu, sababu hata nyinyi tunafaa kuwaombea, sababu nyinyi ni kama maua yetu. Ni kweli. Ama jiko ona wewe yoa. Wewe yoa. Nema. Na nichagiriro gugwitira Wanjiko. Akuwe mutumia wakwa nichagiriro gugwitira, na nichagiriro gukuhoera Ngai athi na mbere na gukurathima nigetha hote nawe kunyitirira na ciakwa. Niguo no tikana karako higa nigakwa kana karaga kiga nigakwa nyaga niguo nyaga tondu Ngai hiriria Ngai kiugo kia Ngai giatwiririe atiri hao riu muthenya ungi ati ni nyama cia koguo njagire gukunyitira na we unyitiri tunyitanire tuteitha tondu Ngai ririo mbagira Adamu mutimia ri amumbagira muteithia. Wanjiko gutemie na miario kana gaka gakiga ri igaka gakiga tuticiarite nawe no gaka gakiga ri keragwo ni kambari cianyu gaka kohiga kayo thoma kathie ngambori ni kambari citu na ni uru muno guthutokania ati kana gaka gakiga ni ka Wanjiko gaka kohiga ni gakwa muthikiriria mwega ndi muthuri. That is very bad. Na ndwagire irwo na kukiuga ciugo cia muthemba ucio na ciothe tuhego ikirathimo thiini muturire witu wa family citu. Koguo ni wega turugame na tucihoere Ngai, na nigetha Ngai atuike wa kuirathima, na nigetha Ngai atuike wa kucihe hinya, nigetha igaturera ona ithuĩ twakũra tondu ni twamenyereire iwa riri. Niguo nyaga muthikiririe mwega. Koguo wimenye wewe ri wi muthuri ri urugamite ithenya-ini riku, wewe mutumia ri urugamite ithenya-ini ririku, na nigetha tutuike guthii na mbere. Muthikiririe mwega, tona mathano maratutengeria na tondu ni tumwendete na Wanjiko no ndimwiraga tungiikara haha maundu twina maingi muno maigana ugwana tungiandika ibuku. Muthikiririe mwega kuiyura na tuoe ringi muthikiririe kinya muthenya ucio ungi tugacemania nawe no tugakena ni tugoce Ngai wa theru ni gukorwo Ngai witu ni atwendete na ni agwiciragia maundu mathayo. Koguo muthenya uyu wa muthi tungikuhoera Ngai akuhe hinya wa kurera family yaku muthuri mwega, akuhe hinya ana wa kuguokanirwo ati we wikiheo kia goro gikoragwo ki thiini waku gia kuhoera family yaku, na nigetha tuike ya kurathimo no ti kuruma tu peke yake. Nima koguo Ngai o moya murathime na mwike wega kinya muthenya ucio ungi. Wanjiko bye.